Rĩu aciari nĩ wega ũmũthĩ nĩ tũrenda tũmageithie. Aciari. We say hello to our parents, na nĩ wega ũgaikaraga ũguo ũkarĩria mũciari, kamwandĩkĩra ka message, kamwĩta na thimũ, ũkamũgeithia. No nao aciari nĩ twamageithia na nĩ tũmendete mũno. Ta gweta aciari aku nĩgetha nao mageithĩkĩre ho. Ah, nĩ ngũgeithia maitũ, nĩwe Monica Mwĩkani, kana nyina wa Nyaga, kũrĩa Thubukia Mũnanda. Ageithĩke mũno. Nĩ twarĩtie nake na thimũ iyo. Ndikwenda tũmũhũrĩre thaa ici. Aca nĩ tũngĩahũra gũ-confirm. Ah, tũhũre. Kwĩ maũndũ Ũkĩmũra nĩ ũrathiĩ gũtongo gũcũngana na deputy president, akũiga mahoya-inĩ. Rekerwo nĩ wa matheri. Ah, tũmũhũre. We wahũrĩra waku nani nĩ ngũhũrĩra wakwa. Twambĩrĩre na waku ngonda purepu wakwa. Mami nĩ agũtuũka. Egũkwagĩra. Gwetwo maũndũ tũtakorwo tũgĩthiĩ wega bamĩrĩ-inĩ, na nĩ niĩ nongoreirio. Ũguo kũhũra thaa ici rĩ, kĩndũ kĩa mbere kwambia inegene. Rĩu nĩ tũgũgĩikara ũguo, ũgaikara ũkĩhũragĩra mũciari. Ĩĩ, nĩ wega. Roger no nyende kũmũhũrĩra, no rĩu akwambi kũnjũria cia mũhiki ũrĩa wa kũrĩa Ũrĩa wa Uganda. Anjie gũikĩria ngũri mũkũrũ. Ũramenyire atĩa? Nĩ mũcemanĩtie. Na ndeto icio nĩ tũgũcirũmĩrĩra. Yes. Yes. We need to. We need to. We need to follow up. No tũkĩrũmagĩrĩra rĩ, nĩ tũkũmũhũrĩra. O rĩu? Ĩĩ, nĩ wega tũhũrĩre Rũnja. Rĩu Rũnja nĩ ena macira maingĩ mũno. Rĩu rĩrĩa we wahũra mamu wanyu nĩ ngũhũrĩra Rũnja. No ndirenda cira wa mwana. Tondũ ũcio ndiarĩ ho. Ndĩrenda harĩa nĩ ndĩrenda tũtherie. Yeah, at least. We At rĩra. least. When you promise, deliver. Promise is a debt. Na ningĩ we ũcoke tũthererie harĩa Uganda nĩ atĩa? Ũtwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ atĩa? Wathiĩte mwaka ũrĩkũ? Na rĩu ũramenya aciari mauga atĩ matikorio. Magũtiga kĩrumi. Mwaka ũyũ mĩaka ĩno nĩ tũroria. We want to be sure. Embassy. Thaa ici arahũrĩra nginya andũ tondũ nĩaraigua nĩ ũrahũra. Alo. Ah, ah, tũtikĩrokire. Rĩu ndĩrahũrĩrwo nĩ awa gĩtonga Jackie, ona nĩyo ndakorwo ndoya. Tatiga tigana nao, he kaũndũ kaumĩrĩte kahiũ mũno, tigana na andũ. Maranjĩra gacaũ atĩ ndagũrire gacaũ handũ ha mbarathi. No nĩguo. Sawa, njĩra. No ũronire mũtumia ũyũ kũratuĩka nĩ ahiana wa Uganda? Ĩni, nĩ marauga atĩ nĩ wakwa na ngerwo njĩkĩrwo ũhoro-inĩ ũcio. Gatumia keho gatarĩ na kĩrĩa na ũthiũ ta waku. Nĩ mararuta wĩra mũru mũno mĩtambo ĩno, tondũ rĩu rĩ, kũu nĩ gũthũkĩria mwana. No korwo gũtuĩka atĩ nĩ ahiana na niĩ nĩ arutaga wĩra Gĩthumo. Niĩ ndiathiĩte Uganda. The farthest I've gone nĩ Maraba. Na Maraba nĩ maguta ndendagia kwa Eso. Koguo twĩharĩrĩrie he mũnjaruo kumĩra. Acio ũrĩa mahana, ona haha mbere ũngĩrora mũnua ti ta wa ciana cia njigi. Tondũ aya nĩ marathiĩ ta mũcobe ta gegũthiĩ ta mũkanye. Ningĩ kũrĩa ũmenye ti kũndũ ta Mambatha. No nĩ ũmenye andũ maraiga nĩ kũroga. Mambatha nĩkuo kũrĩ ciana cia brown. Tondũ hau nĩ endaga harĩa Jehova atekũnoga agacokereria kũti ya kerĩ kũhaka ciana rangi. Rĩu ũngĩkorwo umĩte kũrĩa kũtũmĩra ndo-inĩ, rĩu ndũngĩcoka ũnyitithanie na Roger. Niĩ rĩu kuma hau ndokire altitude cia igũrũ, 4000 feet above sea level, gũkũ nĩ Aberdare. No watũraga Mombatha nao nĩ wathire Maraba. Maraba nĩ ndathire ngĩendia maguta. Koguo hau hatirĩ atĩ gũcukwo atĩ kĩ kĩ kĩ, ũcio ti waku. Acha, mũndũ aroragwo na matũ kuma tene ona aguka nĩguo maroraga mabage. Marakiuga atĩ nĩ mangĩthiĩ mahane ta megũcoka na thutha, ndũngĩnyitithania mũndũ ũcio na ndĩra. Tondũ icio ti ndĩra citũ, ithuĩ tũtirĩ matũ mainamagĩria ta ma mabage ta ma German Shepherd. Nĩ ũkwenda ũkarora mũndũ na maũthĩ. Nĩwanyita? Rĩu acio rĩu nĩ andũ marathũkĩria andũ, na nĩ moĩ character assassination is a very serious crime. Ona no wohwo kũrĩa kwĩna democracy njega. Nĩ tondũ rĩu nĩ gũthũkĩria mwana. Ona kĩrĩa ũrathũkĩrio. I cannot afford to have somebody do character assassination to my daughter. No Who is kũragĩtuĩka my heartbeat? Kũragĩtuĩka he mũtumia ũroneka kũu ũrauga nĩ akũĩ atĩ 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 Ũcio rĩu nĩ arĩa maronire ta wĩna nyeni, ndũmokĩte haha makona nĩ ndĩrecokanĩrĩria, ndũĩ rĩu ndatigie kũnyua njohi, makona nĩ ndĩrahota kwĩgũrĩra kanyama. Na magego make matirĩ marathira, rĩu akona ta angĩũka ecuhĩrĩrie. Rĩu matiramenya I'm a hot number in a electrochemical series. I'm a very high on the electrochemical, and the higher the, the electromotive force. Rĩu ti mũndũ ũngĩndicanie ndeumĩrĩirie gĩthũkũ na rwaro mĩrimũ ĩrĩa yaninaga ciana cia ngenge, na no niĩ ũyũ mathiĩ morĩrĩrie wega. Ĩĩ, kaima andũ angĩ mangĩgĩkorwo marege mathiĩ kũrĩa maremwo nĩ kũrĩa matoke marĩa moganda, mecirie megũka gũcaria nyeni na gũkũ tũgio nĩ bũrũri. Ĩĩ, tũranga kũrĩhio kinya magoti ma ngũkũ na kĩ, mũndũ ũngĩ anyongerera kĩrĩ kũnjĩkĩrĩra kaburi. Mũtumia ũcio Ndĩronio kanyamũ kau na gatirĩ kara, ona ndirĩ ndĩranogoka. Mũtumia ũcio arakiuga atĩ nĩ arenda gwĩta media, nĩ akũĩ. Rĩu ũcio rĩu nĩ kuohwo ekuohwo, ohwo kinya kĩrĩa, tondũ rĩu gũtingĩhoteka. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na mawatho, ona kabangĩre kaminwa na Thiong'o roya arĩa twatũraga na Eldoret. No andũ ĩ monaga ta andũ matathomete law. Niĩ ndoima Nyandarũa, ndathire ngĩka kĩrĩa basic law. Kũ? Nditanathiĩ East African Community. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo ũmenye nĩ rĩrĩa gĩthomo gĩatange ti ũyũ igerio iraceterwo Kenya. It was being set at Cambridge. Ndeciria araigua thutha ũyũ wĩna nyeni nĩ ũroneka mũno. Nĩ nyeni maraiguire, nawe nĩ ũrathire kũgamba ũroiga ũrĩa kamũthũngũ gekaga, atĩ nacio nĩ arĩa macaragia nyeni mĩtandao-inĩ. No mũkanada ũcio agĩgũtũmĩire message no gĩcokie mũthũngũ ũcio? Ndirarega, ũyũ rĩu aragĩũka, na nĩ ndakorirwo ndainũka, na hĩndĩ ĩyo nyeni itiakoretwo ciaima cia kũprocesswo. Rĩu onawe ũngĩona handũ hena opening nĩ ũtangĩ apply. Rĩu nĩ ndonete hena njĩra njega ya gũkĩmwĩra nĩ ndĩthiaga gũkonia njĩra kũrĩa Moyale, tondũ ndagĩtũraga kĩrĩa Rũndua. Rĩu nona rũkũngũ rũcokete nawe ũkongerera kĩ? Karĩ gatumia kamũkanada? Ĩni, ĩni, kamũthũngũ. Kandĩkĩte atĩa? Ha? Twacokire kũmenya nĩ mũici. Ĩni, thutha ũcio, no rĩu ndũkĩũĩ, rĩu andũ nĩ mambaga, ndũngĩka atĩ ũtambĩte gũcanũrwo. No we nĩ wambĩte kũmũcokeri message? Ĩĩ, of course, na nĩ ndonete no hega, tondũ rĩu rĩ nĩ ũgĩthiĩte, ithuĩ tũtiakoretwo tumagarĩte gũthiĩ nja wa kĩrĩa wa ndege. I was going to be the first person to board an aircraft. Tu Canada. First class. Yani Canada. Rĩu nĩkuo andũ ao marĩ. Rĩu ũngĩritaya we na ũkorwo nyire mbia ciaku itirĩ ira processwo rĩ, na wone ka chance ta kau rĩ. These are chances that come once in a lifetime. Getagwo atĩa? Cokaga na thutha, no kũingĩra ndege ĩyo magathiĩ, gũtirĩ ũgakua maita merĩ. Niĩ ndetĩkĩrĩte okorwo nĩ gũkua ngue. Ningĩ ona ciana ciakĩrĩ nene. O tũtige. Ndũĩ ndathiĩ kũrĩa no ndora ndĩtũmaga, na we nĩ wakorirwo ndona rwĩ harĩa mĩatĩ secondary, nĩ wambĩrĩirie gũcanũka, andũ aruti a gũcanũka rĩu. Kũnyua njohi. Njohi ũrĩa akĩnyuaga harĩa ha mũtumia ũrĩa wa mũtiganga kĩ, gacoka nganyitaga ũhoro na kũhũraga andũ na mboga. Tuma ngire pasta akĩenda kũbĩita. Tuma haha mũthũngũ etagwo atĩa? Ndiũĩ kana etagwo ngamĩa, ndromĩa nga ndũndũ, nĩ ta nĩ ta kĩrĩa, nĩ ta aya a Poland, tondũ ona gĩthũngũ ndaragia gĩthũngũ kĩega. Nĩ njuge anyendeire gĩthũngũ, tondũ gĩthũngũ na niĩ ndĩo magego matiambĩrĩrie kũinaina, nĩkĩo imaga gĩkĩhinge. Gĩthũngũ kĩendaga kũhinga ta gĩtore kĩ irima. That way you can achieve very a lot, tondũ kwaria karigwo kana nĩ mũ Africa kana nĩ mũ English, Scottish. Scottish nĩo me gĩthũngũ kĩrĩa the best refined English in the world. No aya angĩ akwaria tarĩ ngwaci enacio kana ndũma, ndahotaga gũtũma andũ mamenye kũrĩa imĩte. Rĩu niĩ ndahotaga kũhithania kĩrĩa na rũrĩmĩ, gũthiũra rũrĩmĩ ũkĩaria gĩthũngũ. You know, you roll the tongue. Yes, and that's a secret. Wacokire kũmenya thire kũ mũthũngũ waku mũhiki ma ũngĩtonge? Niĩ ndingĩrĩ kameme kwanza Roger. Rĩu we ũngĩathire gwĩkio BBC, Jeff nĩguo akoragwo ima akiuma Jeff ũyũ wa JKL, nĩkuo ndendaga ũthiĩ, tondũ ndendaga wambĩrĩrie na mbia nyingĩ, tiga cia gũthiĩ ũgĩthimagĩrwo. I wanted you to start with a very high salary scale. Rĩu ndũngĩronire a Jeff mũkoragwo nao hau a Kingpin. Rĩu ruga yaku ĩkĩrĩ ya gĩthũngũ. Na kũu nĩ ũkũrĩhwo na dollars. Atĩ na Kĩengei na Karaikũ. Ai, Kĩengei ũyũ rĩu arokire hau. Kaĩ angĩkuona? Na Karaikũ. Na Karaikũ. Karaikũ rĩu aracuhĩrĩra mũgithi ũkũrĩte. The whole thing has left the station. Rĩu nĩ ngari magĩrĩirwo gũthomaga number plate cia thutha, of course. Rĩu acio ũngĩ moria morio merwo tiga nĩ harĩa ndege yambire kũrũgama for refueling. Matingĩonete ngirandi handũ. Ingĩra BBC. Rĩu BBC. Atĩ Karaikũ aracuhĩrĩra mũgithi ũkũrĩte. Yes, the station has already left the station. Rĩu nĩ makenage mũno tondũ nĩ ndambire gũcoka na gĩcagi kwĩcokanĩrĩria ũkũrũ-inĩ. My strategies were very high. Kwĩ nyamũ ĩtagwo KPI, Key Performance Indicators, iria ũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩu we ndendaga ũkorwo wambĩrĩirie BBC and above. And above. Ĩni. Gũtinda na gĩkũyũ ta mũndũ ũtarĩ. Gĩkũyũ andũ meciragia ndiathomithĩtie mwana. Ndũĩ noguo meciragia. Ta gĩthũngũ gĩkũyũ kĩu wĩnakĩo tarĩ cũguo agũthomithirie. Ndirĩ cukuru ciathomithagia gĩkũyũ hĩndĩ yaku. Nĩguo moigaga. Ĩni, majority of them think atĩ ndwathiĩte cukuru na gĩcira kĩega. Little do they know. Warĩ BBC material. Mũthũngũ wa In terms of hĩndĩ nĩ maroraga kinya ndĩra makarora ithe athomete kinya ekaga kĩgerio gĩa Cambridge, you know. Mũthũngũ rĩu ekũ? Mũthũngũ rĩu ekau? Mũthũngũ ngwĩciria acokire Canada no ndĩraigua anga nĩ acokire agĩcoka na kũu kwao. Korwo nĩ akuire. Most likely ndangĩsurvive tondũ ndũyacorete kĩnene nĩonete kamũ Afrika ga kũhenia. Na niĩ ndihoyaga mĩhianano. Ndigũrwo when the moment I look up ta ngũkũ yanyua maĩ ngarora na igũrũ ngetana. Ngai wakwa nĩ anjiguaga. Koguo most likely nĩ akuire. Most likely. Rĩu kĩndũ kĩngĩtinda kĩrigĩte andũ ũngĩona atarĩ acokereria mũndũ nĩ ainũkirie rĩtwa. Na kwao nĩ ũkĩũĩ nĩ agũcinwo gũtirĩ atĩ kaburi. Nĩ cremation intermittent. Rĩu nĩkĩo ũragĩcagwo nĩ mũganda arauga nĩ mũciarĩte nake. Arauga nĩ mũganda. Ũcio nĩ mũndũ rĩu ũrenda ngwĩciria nĩ onete ndeto. No ndũĩ ndeto icio cia Ũganda nĩguo. Ndwonire kĩngĩ kĩoimĩte gĩkehũra mbica gĩkoiga nĩ kĩa Kĩbakĩ. It was there. Nĩ maũndũ mekĩkĩte ti niĩ ndambĩrĩria. Magĩcemete ũngĩ. Makoiga atĩ ithe nĩ Kĩbakĩ. Ona he ũngĩ atĩ kũratuĩka mũthweri umĩrĩte na gũkũ atũraga Mambatha. Ũcio no ũremwo nĩ gũkana mũno ndũĩ nĩkuo wagĩtũraga. Mbegũ njega nĩ ĩbuatagwo gũtirĩ mbegũ ĩcaragio mbegũ ĩrĩa ĩumithagia nĩ ĩcaragio mĩena mĩingĩ. You always go for better kĩrĩa hybrid seeds. Ona ti ũrona tũrahanda mbembe cia 614 ĩroragwo mbegũ ĩtekũhũrwo nĩ rũhuho na mbegũ ya Ngai ĩtekũma. Rĩu mũini wa nyĩmbo nĩ aroigire. Tareke rwĩmbo nĩ rwathira ngũhũrĩre. Ĩ thengiũ mũno. Ndikugĩte ũguo ndikugĩte aciari matuhũkage ũguo nyuma aciari matigage kũhenia ciana. Kai. Mwana wa Jane kaĩ aigua ndeto icio nĩkĩ wĩra studio thaa ici? Kaĩ waigua Roger agĩcambia Karaikũ kana waigua atĩa? Sasa niĩ ndikwenda gũcambĩrio rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte ndonge. We, cira baadaye. Ha, sasa kamwana. Hi, baby drop. Hi. Oh my God, and yeah, you are the baby. Ũmũthĩ kaĩ twĩ kũ? Tawĩra. Atĩ ũnyonagira kũ? Ũnyonagira kũrĩa mĩtambo-inĩ. Kai. It is real. It is real. It is the babe. Yes. It is the babe itself. Koguo na mwanake angĩkorwo ũguo kũratuĩka no gũtuĩke ti Na kũũru. nĩ ndĩrathiĩte handũ mũndũ arageria gũcũgĩra ngũĩ amwe anjĩra atĩ atĩ twaigua akĩrumba atĩ rĩu na Karikũ master atĩ rĩu We no ũthũre. Atĩ nĩ maracera hamwe, nĩguo ndĩramwĩrire gũcera hamwe arĩ ũru. We no ũthũre ũguo wanyona. Ndũngĩtigithia kĩũria. Nĩgĩcokio. Ndũngĩthũra gwĩtanio. Arabu rĩ, kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ ekaga mathabu ũture na gũkũ gĩcagi kũhangaika kũhangaikaga mũthenya ũmwe Ngai akũrehe gatutura kũgũithĩrie gwaku njamba Ka white. No ũrege. Ũmũthĩ nĩũgũtũnina. Reke ngwĩre. Cũna nĩ tũkũmũhe mwĩna maitho mũrutage ũhoro waku. Ndĩ mwega. Eh. Ndirĩ na ũru. Nĩkĩ ũreka Media Max? Ndoka Media Max tondũ rĩrĩ nyuma kũrĩa gwa Kameme TV. Haiya. Ĩĩ. Eh. Na nyuma kũu twĩna Karisi. Nĩ kũina mũraina? Na maca nĩ kũina tũraina. Eh. Rĩu rĩ Eh. ndakĩigua rĩu bĩbĩ tondũ ndũra ndĩmũiguaga. Rĩu ingĩũkora Ndarĩ mathioya. Ndĩmũikie maitho rĩ. Matingĩira. No merũhire. Ĩni. Ah, very good. Yes. Ndiakena nĩ gũgĩkuona. Eh, Na nĩguo uma wĩ mũtungu githĩ ndũrĩ mũtungu. Kũhenio nĩ maũndũ ma thĩ. Eh. Kũrĩa karaviceni-inĩ rĩ. Eh. Nĩ maũndũ macio maũndũ ma thĩ. Ũkamera makũimbie. Ũkarabu- No nderu nĩ top Nĩ nĩ njoho. ĩni. Eh, na njarũmi. Ingĩaga ciothe. Ndũngĩimwo kira Na njarũmi. No hinya.